Ndarĩ mwena wa Igongona-inĩ rĩa kũhurũkia Morris Mũgonjoka, mwanake ũmwe harĩ erĩ arĩa marathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia ũthũkangu na kwaga gũkinyanĩra gwa ikĩro wa thibitarĩ wa Iciara kaunti-inĩ ya Embu. Nĩkuo atongoria a thirikari matwarire ciĩranĩro kĩhĩri cia ũrĩa megũkinyĩra kĩhoto kĩa muoyo wake. Ũũ nĩ thutha wake kũrathwo nĩ abithaa wa borithi. Huyu kijana amelala hapa, alipigwa risasi na polisi ambaye mafikira yake ama ile aliamua haiambatani hata na mafunzo yake. Hiyo makosa ambayo imepatikana, tutahakikisha kwamba yule ambaye alifanya hiyo makosa anaadhibiwa kwa wajibu wa sheria ya nchi yetu ya Kenya. Atongoria nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na ciugo nditũ, na oho makĩenda mũtugo wa borithi kũhũthagĩra hinya mũkĩrĩku hĩndĩ ĩrĩa Akenya mararũrũngana ũthire, kuona nĩ mĩoyo mĩingĩ yũraga na angĩ gũtigwo mena nguraro. Askari wamezoea na mmesikia jana wakati nipeleka hii maneno pale, watu walikasifu hii maneno. Kila kukiwa na maandamano, askari anakunywa pombe zake na bia zake, anaenda anamaliza watu wetu. Na kuona ruo rwa mwana rũĩ wega nĩ mũciari, bamĩrĩ ya Mũgo ĩmũcakaĩte ta mũndũ ũrarĩ mwĩgitio wa bamĩrĩ yake ũrarĩ na ũcamba, makiuga gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩhota kũihũria ithenya rĩrĩa atigĩte. You are not just a son, but a source of pride, hope, and unconditional love. Spirit lives on in the memories we cherish and the values you instilled in us. I will always remember you in the most modest way, my brother. Thibitarĩ ũyũ wa Iciara nĩ gĩconoko kũrĩ thirikari ya kaunti ya Embu, kuona ndũrĩ na ikĩro cia ũtheru na oho ndũrĩ na ikĩro cia gũtungatĩra aikari ũrĩa mabatiĩ. Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo naomba kwa heshima na taadhima, ile heshima ambayo tunaweza mpa ndugu yetu aliyelala hapa ni kuisimamisha kidete hospitali ya Ishiara Level 4 Hospital hiyo station, hata kufidia familia, hata kuwapa kazi bila kusimamisha hospitali kazi bure. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.